Thikũ ya kerĩ ya kĩgomano kĩa igithia kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Homabay, atongoria a ngwatanĩro ya AZIMIO matongoretio nĩ RAILA Odinga nĩ mekinyirie gũkũ na matanya ma mũingĩ mauma igũrũ, aingĩ makĩenda kũigua nĩ atĩa RAILA kuga wĩgiĩ itua rĩake rĩa kũhũranĩra giturwa gĩa kanjũ ya ũrũmwe wa Africa AU, na kana nĩ akweherera ũteti wa bũrũri angĩkorwo nĩ akahotana giturwa gĩkĩ. I'm not going anywhere. I'm around. I've been running around trying to get support. We have marching orders from His Excellency the President to support your candidature at the AU. You can count on us. Tutatembea na wewe Afrika mzima. Ciũria nyingĩ cikoretwo cikĩyumĩria ciĩgiĩ kana nĩ gũkũgĩa na ithenya rĩa kĩũteti angĩkorwo RAILA nĩ akweherera mũthako wa ũteti wa bũrũri, na ndereti ĩno ĩkoretwo ĩgĩakĩrĩrio nĩ mbica cia mũcemanio gatagatĩ ga President William Ruto, mũrunawe wa Uganda Yoweri Museveni na RAILA marĩ bũrũri-inĩ wa Uganda, gũkĩgĩa na ciũria cia nĩkĩ kĩngĩkorwo kĩraragĩrĩrio, no RAILA nĩ aheanĩte ũtheri. We met there with Mr. Ruto, who had also gone there, to talk about the issues they're having with oil, the G2G. He was his minister for energy. Icera rĩake kaunti-inĩ ya Homabay rĩronekana gũkorwo rĩrĩ rĩa bata mahinda-inĩ maya kũrĩ na kĩũria gĩa kana gĩcigo kĩa Nyanza gĩgũtigwo gĩtarĩ na mũtongoria angĩkorwo RAILA nĩ akũrongoreria maitho make ũteti-inĩ na ũtongoria-inĩ wa Africa, na ningĩ kĩũria gĩa kana ũtongoria wa kĩama kĩa ODM nĩ ũgũthingitha nĩ ikinya rĩrĩ rĩa RAILA. But I'm not going away. Addis Ababa, as Charity said, is only 2 hours away from Nairobi. I'm available. Whenever I'm called, I will answer. We are missing Baba, my friend of Paranya. There's Uncle Steve-O. Yeah, so we should not miss each other. Kuna wakati inafika the ego flies away and leaves the eaglets to practice on how to fly. Kuma RAILA anĩrĩra atĩ nĩ aramereria matagiturwa gĩkĩ kĩa AU, ndurumeni cikoretwo ikĩmũrĩkithio kũrĩ mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka, ũrĩa ũramũrĩkwo kuonekana kana nĩ akũgeria kũiganĩra iratũ-inĩ cia RAILA, mũno gũgĩetererwo kuonekana kana nĩ akahota kũng'ethanĩra na President William Ruto kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mwaka wa 2027, na Kalonzo augĩte wĩra wa mũng'ethanĩro ndũkũrũgama ona RAILA ehera. We are unboggerable. Therefore, we have no fear at all. We are unboggerable. And we want to ask Kenyans to relax about this matter. Kalonzo yuko hapa mbele na sisi tunashikilia pande hii. Lazima tuhakikishe kwamba serikali ambayo inakuja sisi tuko ndani. Hamwe na ũguo ngwatanĩro ya AZIMIO ĩronekana gũkorwo ĩrĩ o kĩgeri-inĩ gĩa kana nĩ gũthingitha na gwĩkinyia gwa kĩhĩri gĩa atongoria a AZIMIO mwena wa Homabay ũmũthĩ, kuonekanire tarĩ njĩra ya gũcora mbica ya ũrũmwe na kũgeria kweheria nganja o ciothe iria cingĩkorwo ho. They are now in the forefront trying to see if perchance they can create a rift within AZIMIO. We are telling them that will not happen. We must ensure that what we set out to do is eventually achieved. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.